wihotanire ngirigana matatu kana bona vya ngiri 10 wea oikereka nitugukorwo tukinegereria muhotani besha ciake. Aya tugicokire mona ogedikire wiki twina JM muthenya wa umuthi nigitangira kora kauti itangaburaga kora tuteka kuwagwa nitugukorwo tukiaria meri mathatu mege mainie na level uri wikarite athini wa Njuki Muhunga Irua tukimurika level uri athina mbere na gukigariura thengio muno makiria kibetiko ringi ndakuona mitambo-ini. Good morning original taswa Naivasha aranjira Naivasha nitwara hukoro wega biu geithiria DJ Paswere na ujara hureti Naivasha mwezi Virginia wa Maithagi Shanga MC wa Hell's Gate Water Governor Susan Kihika Kimani wa Kimani Dungo wa Mountain Resort Naivasha Muhesh wa Nango Kule Lakeview Walder na atina korona sisi da hodeta haba aruke Naivasha ndikuo ati ena medicine tukora kana ka hodeta kaire tukaukaruda. Okay mudogo etwa ati agwete we ogwetwa ushirwa Uhuru Market na kuona sana. Good morning Friday, happy new mother pamoja sana geithia DJ Pasweri DJ Pasweri no akigwa no ageithio mene makire Kamau kanyi wa soko huru urajira good morning na ndiga kiuga good morning to my brother na thengio muno makire tondu anyuothe mitambo-ini reke itutirithanie nginya riria iri kigera thainya cia rucine reke twambe tunyite mundu gwitwo JM Karanja ugeni nigetha tumenye county itenge hana ate kwerwo ate. Nie ndire na uru maina kuma kwirigana nie ndi thayo ona gutuika ni rakigwa kamugambo ni garathi uguo gakahana kangicema cemwo ona ndi na kauma hanini no ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe mweri umweru ngamenya ti kwagirira ti kwirutaniria ti kumenya kwigitira muno no ndi ni tha ciake akorwo agitirite na akorwo na ngirite muno. Totaru muthenya wa Saturday ndakinyete kuria Mathioya mene ria Itanga na indiria ndacokaga na guku tauni no arikana mutino uria wiriga gwikika wa twaluzire arutwo ndakorire hindi mutino ucio wekika koguo ngagia na ihinda ria gucokeria Ngai ngatho ni kumenyerera kugitira maundu macio mothe no na Ngai kena ni undu wa mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi uri aroka gutwirorera tondu kuona mweri mweru ri itheru tondu na ni ndona andu ingi muno ni maroka kuga ni marerorera group tukoragwo na kuria Kigumo itagwo Kigumo Reloaded ni mokirire tene muno ndona mwe chat kuma kauga tumwetereire shikagai iyo ni kuni kuo siasa cibanga kundu gwiro bangagirwo mwecariga kuruta wira kuni kwarumagirio na aruta wira agaicokerio ngatho kuku gimageithie muno geithia andu othe ametumi andu othe akinyona kuria gituamba gwitu mucii na andu ari othe marokire gutwirorera nigetha tukimuramure magatheti twi hamwe tumenye uria bururi uregariura tumenye ni ite iriku iraheanwo tumenye riki girabatarikana na tumenye no rainu oya tumenya kana hena troya na ithwe amundu akivangi asante sana atiro doge na uguo tukiambirira na gatheti ya People Day reka tathikana bae motogo joye mwagikwira anigetha turore ni ire koici ciekuo mieke ni ire kwino ikuona nigetha tukimigwatire twambirine cia top Africans na remranyita baru aliendekithia ria Raila Odinga agukorwo akiyukia giturwa kia AU na mutongoria wa kiama kia areto Azimio Chief nerona ati nyanyititwo baru ni andu matiganite haha atona South Africa imwe na witu bado ndona mundu gwitwo Samia ona kenegwe na gusuruhisha ni usuruhisha maundu maya ma baba Museveni na kende na urume na Salva Kiir na riu mundu gwitwo Raila ri ona niturona thiku ici na mayo maiki muno na iragitwo top Africans ati ni maramu support na tugakiona ni twamba twaheo aya agi mweno tukoragwo wa East Africa ati ni maramu support no he kaundu kamwe gitigikiri hena maundu matwaritwo ni committee ya ithurano ya AU makauga atiriri hena to draft tutwaritwo na ka draft ka mbere karauga atiriri angikorwo bururi wanakorwo unyitiriire giti kinene that is either chair wa AU kana deputy wa AU
no makorwo matari qualified kuneana mundu wao arugame giti giki tho gaka ni kaundu gatari karahitukio no ni draft eho koguo kungikinya handu gutuike kaundu gaka ni kahituka Raila ona supportetwo ni andu aya maramu support no ategiti giki tondu ni ukumenya wega bururi witu wa Kenya wanakorwo na giti kia deputy chair wa AU koguo ona supportetwo ni andu aya ni efati ahoe muno tondu na aya marakimucorera to ni aragicorerwo muno ona ni turonire muthenya ungi mutongoria wa bururi mekuria kwa Museveni magikirithia mahiu magiteretanga makiugaga kinyamu giki tukuhituka nakio atia koguo ni mibango megubatara mathie na mbere gubanga na to uguo wiki ona akinya handu ha kuhitukio ri na atuike candidate yake ni guthie na mbere ri mabũrũri 54 ti mabũrũri ti undu wa itheru koguo ni megubatara gucera ngira andu atongoria ingi a bũrũri marithie mahiu hamwe makurithagia ni mekurithagia mahiu gwikinya ni ithurano icio ikinye handu ha kuhanika 2025 ri ni mekurithagia mahiu ni okay reke tukimerore ne uria ndeto ici guthie na tukimuwish all the best niguo rekethia kahurukire kuria mwena wa AU minoga ya campaign niguo mundu uyu ri maina ri ni athiuruka bururi riu ngwiciria no niyo tungikiuga niyo the last bullet na riu ino niyo ya muthia fiu ino niyo ya muthia fiu koguo no ingikihitia ri ndikio kungithia ate tondu riu no wakiona riu ona marakinyira andu maranyitana na mutongoria wa bururi koguo riu ndikio kana ni urona ginya arumiriria ake marauga ithio ria baba tu mareria ruto uria baba twira niguo tureka koguo twarora 27 ni tatu hamwe koguo ndikio ikungigithio undu kiumaneri kana mekuga ni twericukwo anga baba ni tukumuneana 27 handu na ta mahotererio haha riu ndui mundu he bara twekaga ya nundano ni mundu ngiakurundiria gukomera ule mone kuyukiriria yona kana mukirua we akorwo akinyete handu homu yo kinyete ndoro-ini ugukihurio Irua haraire ndoro-ini hahe ndoro-ini no reke tukihumbuke tumuhoere mawega aya tugiuka tutikuga namba 4 karia ndeto ino tabuketio makiria ndona hane rugongo EACC ni ratheria tutikoretwo ati na bara na mundu witwo DPP no ni kwaga kuiguithania hena macira marakorirwo makiaga kuiguithaniria DPP akienda mateanirio no nake mundu gwitwo EACC aroiga apana umwe wa cira uria andu ayeri DPP na EACC makoretwo maraga kuiguana ni uhoro uria wari governor wa Nairobi mundu gwitwo Mike Sonko ugagikora hena uria DPP arauga na hena uria EACC irauga ugakinya handu gakiona ringi DPP matire na uira muiganu kana ni marona uira uria wiho ti muiganu wa gutemanio igoti-ini me DPP ofisi ya DPP ni iroraga ikona cira uyu tungiutemania igoti-ini ri wina uira muiganu wa kuoha mundu uyu na mangikinya handu mathime uritu mone cira uyu nduri na uritu uria wagiriire ri ni makinyaga handu makaugwithia ni aya na kihoto ni kiega ni kiendaga kira gwikuga kihoto kiuna gotamugete akiriguo no muingatwo na kihoto cio no utari wacoka ndari acoka no muingatwo na njuguma ni acokaga thia gathukie gakendita ndito akiriguo no wega tutambure mundu gwitwo Faith Othiambo niguo ni tondu riu aroneka gukorwo ni uyukitie gaturwa ka president wa kwa LSK kana tutika namba 13 ndeto ino niho ukumikora iri iguru rigie wa Faith Moni Othiambo uria riu niwe president mweru wa kuria LSK na no gukorwo akiyukia matamu maria manyitiriwe ni mundu gwitwo Eric Athauri niguo na ekenjuge githurano giki ni githurano a Kenya ingi mareroreire muno na tureciragia hihi ni gukorwo na mahenya manene muno andu a magitengerania no kai mundu gwitwo Faith Othiambo ni tarebangite muno tondu nie hakwa kenjuge to niguo urari murugamo wakwa mundu gwitwo Njuki ni ndireciragia Njuki Boshe ndireciragia ni gutengerania na mundu uyu muno
tondu ndironete nginya social media ini ringi akihurirwo irebe muno no kai ni tarakirigirie nake mundu uyu gwitwo Odhiambo aragitongoria no hotani munene reke njuge uhoro wa ithurano ici cia LSK ni uhoro koragwo na influence nene muno tondu taru ni tuonete uri orauma president wa LSK mundu gwitwo Theuri ni akoretwo agitengeria thirikari muno ati taru thirikari yarekereria policy fulani muthenya uyu ungi akaroka ona ti muthenya uyu ungi hau akaruta mukwa muraihu muno akauga akera thirikari haha ni unconstitutional koguo horo uyu wothe ni unconstitutional koguo kiama giki kia LSK ni kiama ona thirikari na mundu wothe akoragwo na interest muno nakio na ni turakionire makiria mawakiri ngiri 20 ni mara participate thini wa ithurano ici na no ega kuga mundu gwitwo Faith arari munini wa muikarigite niguo ni gathi ya haisha na ni turakiona mundu ni eguka na experience nene muno thini wa office ino tondu eta munini wa muikarigite eta munini wa president wa LSK ri ndaragitungataga office iyo ya presidency wa mwena wa LSK koguo mundu ena experience nene muno na ni tugukihoka ni ekurumirira kihoto na ni ekurumirira watho hari ori kabisa tuthi tucoke na thutha kidogo tuthie nginya karatathi kana bashigana karatathi kana baithano ni ndrona ndeto haha yege mainie na riendekithia ria thibitari cia mbeitirio mirango na nigetha twambe tuthikiriria arigitani uria marakiuga na muthenya wa ira ni kurari na mururungano wa arigitani na kuria umwe wao arakorirwo agikigurario mundu gwitwo Secretary General kuria arahoneria nguraro kuria Nairobi Hospital kuratuika arakorirwo agitharikirwo kana araguthirwo ni nyamu ici cia ni muhorithio rakirie nyamu na kuruta ndogo niguo mundu uyu gwitwo Secretary General wa KMPDU mundu gwitwo David Atela ni ira ni marayumiririe marathie mururungano na kiria giratuma KMPDU marurungane ni kuga ati intern matirabsobo intern ni andu aria thini wa mwena wa health andu aria mathomeire ugima wa mwiri kuria KMTC ma university ine maitu kindiria marikia guthoma mwaka wa muisho ni mathiaga mathibitari ine makaruta wira meta intern ni mararihwo ne ikoragwo kuringana na mawatho ma urigitani ikoragwo iundu ni o muhaka mundu athie nigetha athomere eke intern na riu KMPDU ni mara complain tondu thirikari ni remetwo ni kuabsorb andu aya na ikoragwo wi undu wao muhaka in fact ona andu aria tukoragwo tugithoma nao kuria ni matwiraga ithue mumenye tukiriki uguo ni turaingira intern na ni mayagwo tubesha twega maina ni maroragwo wega no riu ri kwina kieha tondu andu aya matikoretwo makiabsorb ni maroragwo na igeria ria KMPDU kwaraniria na thirikari kwaraniria minister wa ugima wa mwiri na akimerira ati thutha wa mieri 8 andu ane megukorwo maabsorbetwo undu ucio ndukoretwo kihandika kuguo nikio andu amarakitwo ni marakara na ni turakionire mundu nake arakirirwo weta tunyitere ga kanisa gaka aratamurithio ka mutwe na nikio akiri thibitari ni thaa ici ni maigwo kurorwo na maitani cio no andu a bururi na ni andu mathomete na makerutira akiriguo koguo ni maikare the makigwa na mathikandirie tondu kungituka ni gukoigwo mathibitari ithio ni thutho twina thina ithio ni thio tungiona thina ningio uhoro wa ugima wa mwiri maina ri mundu gutiri hindi angirikia cukuru agithomera urigitani acoke athie gicagi kana athie wira-ini ungi uhoro wa urigitani tita kothi ici ingi ni uhoro ra deal na ugima wa mwiri wa mundu koguo mundu uyu ri reke akirikia cukuru ri aingire thibitari eni aya karatathi ka namba 8 ni mugutwethera kuria kiria title ya KICC ri haha tutirathika mundu gwitwo Alisi wa Home oyu niwe cabinet secretary wa kuria kwa ni migunda ni migunda ni arerirwo ni bunge ya bururi kamiti ya bunge ya bururi public investment committee on commercial affairs and energy irakorirwo kimwira atiri ni turenda kumenya title hari aikire niguo kaya gwatirwo ni mundu kana ni ata uhoro uyu wa KICC ni uhoro koretwo na
kĩenji ũkĩrehe kĩenji mũtĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire KICC nĩ privatizewo na rĩu ona gũragĩkinya handũ gũgatuĩka atĩrĩrĩ KICC ona ndĩrĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari na nĩkĩo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Irua Home minister wa mĩgũnda arekorire haceke akĩendwo atarĩrie na auge atĩrĩrĩ title ĩha na rĩu ũkĩmenye atĩ kũngĩgĩkinya handũ akorwo thirikari nĩ ĩrenda gũ privatize kĩndũ ta KICC na gĩtirĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari kaĩ ũkĩmenye hau nĩ handũ hangĩkorwo haceke tondũ kũu nĩ ta kwenda gũ privatize mũgũnda ũrĩa wĩ waku mũgũnda ũrĩa wĩ wa mũndũ kĩũmbe koguo mũndũ gwĩtwo Irua Home nĩ arerirwo we tũrenda ũtũrehere title ya KICC nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ no wao nĩarehe taito na mũndũ ũcio no mathiĩ gũcagwĩciria ũrĩa mangĩhĩmbĩria indo cia mũingĩ oro ũguo akĩrĩ guo ũndũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo yothe mĩaka ĩyo awe tigwĩtĩkĩra ithuĩ tũkĩonaga tũthika namba mũgwanja tondũ mũndũ ũgwĩtwo Echesa nĩ acokio athiaga agachesa kidogo rĩu nĩ egũcũgangio former Spurs cabinet secretary Rashid Echesa kũrĩa atuĩka nĩ aringwo igũtha haha nĩ tondũ igoti nene nĩrĩo igacira wake no nginya ũthiĩ na mbere 1 billion in the 39 billion nĩ cia matharaita ici ciarĩ cia matharaita nĩ ehereirio nĩ igoti nini high court ĩraugire abana mũndũ ũyũ gwĩtwo Echesa rĩ nĩ tũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa wĩ mũtongoria wa bũrũri thaa ici William Ruto arĩ deputy president Echesa nĩ ekorire scandal-inĩ thutha wawe gũcemania na andũ anene ũmwe etagwo Kozlow Stanley na akĩmera inie no ndĩmũteithĩrĩrie harĩ deal-inĩ ya ũgũri wa matharaita na ũmwe wa ũndũ ũrĩa athitangĩirwo naguo nĩ impersonation tondũ hĩndĩ ĩrĩa acemanirie nao thĩinĩ wa ofici ya ũrĩa warĩ deputy president hĩndĩ ĩyo nĩ amerire atĩ niĩ PA wa deputy president na nĩ ngũmũteithĩrĩria harĩ ũgũri wa matharaita deal ya billion 39 kanyamũ ũguo pesa tuthakani na rĩu nĩ agĩkinyire handũ igoti nini rĩkiuga atĩ ofici ya DPP ndĩakoparetire harĩ thitango-inĩ ĩno yake na rĩu igoti rĩu inini rĩkĩmwehereria thitango ĩno na ũmwe wa harĩa maugire atĩ ndĩaneanire ũira mũiganu rĩ nĩ hau herwo atĩ nĩ impersonation gwĩtua mũndũ ũngĩ atĩ nĩ etuire PA wa Ruto atĩ DPP ndahotire kũneana ũira mũiganu oho igoti rĩu nĩ rĩamũrekereire rĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ DPP ndahotire kũrehe andũ aya erĩ arĩa mahenetio no rĩu igoti nene nĩ rĩrakiugire atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ kũrekererio koguo nĩ egwĩkora haceke nĩ acire ĩni tondũ arekererio na njĩra ya kĩhoto na ngwĩciria nĩ wega twĩre ũrĩa maratwĩrorera nĩ atĩ Echesa ona thutha wa maũndũ maya mothe mũtongoria wa bũrũri aingĩra nĩ amũheire gĩtĩ thaa ici nĩwe chairperson wa Kenya Water Towers Agency Board ĩni arute tũthiĩ tuone meri ĩno yoka Mombatha nĩguo kwĩna meri nene yoka katathi ka namba ithatũ rĩ na nĩ kuonania rĩu maũndũ nĩ mekwagĩra maũndũ rĩ kũragĩtuĩka atĩ kĩrĩa meri ĩno yatũmire nginya maũndũ marũgame kũrĩa Mombatha the longest ever vessel to call at the port of Mombasa nĩguo mũthenya nwaira atĩ rero majestically maneuvered her way through the calm waters of Kilindini Channel meri ĩno ndĩrĩ yoneka tayo na nĩ meri nene mũno na meri ĩno thĩinĩ wa ithiĩ rĩmwe ũguo nĩ ĩrĩhotaga gũkua container 5,800 ma 77 koguo ĩno nĩ meri ĩmwe nene mũno na nĩ meri ĩrerĩgĩrĩrwo nĩ gũteithĩrĩria mũno harĩ ũhoro wa ũkui na koguo ona rĩu ũhoro wa nginya Mombatha okorwo nĩ ũkũria na mĩeke ya mawĩra nĩ kũingĩha mũno tondũ okorwo nĩ ta ũrĩa maũndũ marathiĩ mĩrigo nĩ ĩrathiĩ ĩkĩingĩhaga maũndũ macio mothe nĩ gũcũngĩrĩria harĩ ũkũria wa
area muno oya eni tũria kũmĩona niguo ni tũthiĩ thĩ tugurie ngathĩti ya Daily Nation haha tuone marĩa na moĩkĩrĩire ũritũ ndĩrenda ta ithano ũguo iraria ũhoro wĩgiĩ Azimio break up fears over AU bidder na kũrĩa kwa Azimio kũratuĩka kuoti kwega gũikio maitho ũguo rĩ kwehera kwa Raila nĩ kũrainainia mwena wa Azimio na njĩra nene niguo rĩu rĩ Maina rĩ rĩu yanagĩria kayo niguo ona mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa bũrũri wona agĩtindĩka Raila ũũ rĩ nĩ tondũ nĩ he handũ arathimĩra akona mũndũ ũyũ ndirenda agatũma njite thigi koguo ndĩreke ndĩmũtindĩke koguo mwena wa Azimio na andũ nĩ mambĩtie kwĩyarĩra in short kiria mareka nĩ kũgaya Raila rĩu tondũ we nĩ akĩrĩkia gĩtama gĩake rĩ rĩu marambia kũmũgaya rĩu makauga no muthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Gideon Moi nĩ arahostire Kalonzo na mũndũ gwĩtwo ũrĩa warĩ governor wa kũrĩa Murang'a mũndũ gwĩtwo Mogwairia na wa Malwa rĩu acio hena ũrĩa maragĩbanga nao marakiuga ithuĩ nĩ tũrona Kalonzo ametosha boga nao mũndũ gwĩtwo Mathakaruai na mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kioni nĩ marauga ithuĩ tũtirakĩregana na Raila gũthiĩ kũrĩa no kwa ihinda rĩrĩ ũhoro wa no tũgwĩkĩra iratũ icio ciake rĩ tũtikwamba kwarĩrĩria kahinda-inĩ gaka rĩ reke twarie ũhoro wa economy koguo gũkonekana ta kwĩna njatũkano tondũ andũ aya nĩ marakĩona ta mangĩkinya handũ maikio nja ĩni ndĩtĩndĩ tũtũkwo no ũteti wambĩrĩria kwĩyarĩra nĩ ũteti na niĩ ndĩna Maina mĩcemanio nĩ mĩingĩ ĩrekwo thaa ici rĩ no kũrĩa rĩtatete nguo no itama nĩ irarĩrwo nyingĩ mũno reke tuone nĩ tũgũthikangĩrĩria tũigua ũrĩa marenda niguo no tũtathikĩrĩirie mũno rĩ reke twambe tuge ũrĩa ground ĩroiga niguo ũngĩthika karatathi ka namba ĩmwe roka uka ngathĩti ĩno ya The Standard ũroigua ũhoro wĩgiĩ magoti niguo na mbunge marĩrwo marashed crocodile tears niguo na ũngĩguũria karatathi kana ũngĩhumbũra karatathi ka namba 6 ũrakora andũ nĩ matukanĩirwo mũno makiria gwoka ni uhoro wigie magoti maria marendekithio ni tondu kwaratugite kurarihwo nginya ni makorofia na atongoria matiganite ndona mutongoria aire karatathi ka namba cigana 7 8 karatathi ka namba 8 ri turerwo atiriri ati abunge mavotire Finance Act ni kuria mararira thutha wa arimi gukorwo makiuga ithie murigo uyu ni uraturituhira na ni marakorirwo magikiuga uhoro wigie new taxes on horticultural produce matikwenda yona mubunge wa kuria uyu wa kuria Gatanga mundu gwitwo wakili muriu na uyu wa ku kigumo ti kigumo na Kandara maroiga vana niguo muthenya abunge eri ni maracemanĩtie na arĩmi kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kandara mena Chege Njuguna mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Chege Njuguna na wakiri Mũrĩu na magakinya handũ ngathĩti ĩrauga maithori ma kĩng'ang'i makona ĩkai twateng'erire kũhĩtũkia watho ũyũ wa magoti wa finance tondũ rĩu kĩrĩa marona nĩ atĩrĩrĩ watho ũyũ twakinyire handũ tũkĩhĩtũkia rĩ nĩ ũrakinya handũ ũgekĩra murimi witũ wanjikũria watuthurire ukamwikira kamba ngingo na riu kiria ngukimera ni atiriri o tondu nio mekire uguo ri riu ni mamenye uria megutetera murimi tondu gukinya handu makera murimi ndukarihe magoti ma ndukarihe maya na riu ni mahitukirie watho ucio ri kweli ni maramuteithia ni mathi meherie icu no ciherio nuthu ni haritu na riu ri to ni twahutio horo ucio Maina ri ni nguonete ngathĩti kwarĩtio horo wa macani ikauga uria mundu gwitwo deputy president arari na kigomano kuria gwa ofisi ya macani na ngathĩti gakiuga bia iria irarihirwo bia iria ironekanire kumana na macani mwaka uria urahĩtũkire ni ciongererekete na gĩkĩro kinene mũno acha ni ngathĩti ya People Day ni ngathĩti ya People Day tea farmers earn record 180 billion exactly no riu ri tondu nie ni ngiri kuria ground na gwitũ ni kwa macani ri mbeca ici itikinyĩire mũrĩmi mutimura na turoga te mwena indo taki gutire na ni mundu wa macani ni mundu ugeragira ruo runene muno to ta riu reke ngwire andu a macani makirikia kwirorera ngathĩti tukimuramura tha ici mekuingira macani ni naime kwina mbura ni matuaga macani no ugakora ati ona
mbia ici cia macani ikiongerereka na gikiro kiu giothe mbia ici tirakinyira murimi koguo no nyende deputy president na andu amararora uhoro wa macani matigirire mbia ici ni ciakinyira murimi to uguo wiki icio ke mbeca nyingi muno kini mbeca imwe nyingi muno kurakirwo ati magetha maya mbeca icio ongererekete by 42.48 billion. Imagine ungicoka mumutina mbeca atia kaiciku itikinyeire murimi githemba kiria ifati no ngociria undu umwe ni riri Maina bado nginya magoti maria marengagwo murimi wa macani ri me iguru muno magoti maya me iguru muno na ndina magoti maya manginyihanyihio ri murimi no akinyirwo ni thigino yake eni ndetho ne muro ko mena ko kwina indo iria maraneo maneo marie tene ni tene actually matikahurwo ni mbura eno mena heho mwiri akireguo na reketuli kile gazeti ya Daily Nation na tugithia Daily Nation wega gurikana na mbeca ciringi 300,000 kana bona vya ngiri 10 oya thimo yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mwandikende mwake 99 nigetha utuike muhotani ni paybill ya 137171 account ni mwandikende mwake 99 no ihotane itha ngiri 100,000 kana bonathi ya ngiri 10 tamerithĩtie ngwiraga thatiga kuhanda kwa korwo no gutuika muhotani atũthĩinĩ wa gatheti no ya Daily Nation nĩ tũmũrĩke karatathi kana namba ĩmwe ndĩrona kena maũndũ matukanĩte haha hũrũigie Raila exit Maina Kalonzo gũkorwo magĩcemania no aria ndeto ĩyo na mwena ũngĩ ndĩrona nake president haha no horo wigie utongoria world leaders attending the 6th session of the United Nations Environment Assembly guku mwena wa Nairobi muthenya wa umuthi niguo na president akoretwo agitindikiriria nginya mawabici manene gukorwo makigathikwo guku na ucio ni undu mwega muno na ngwiciria mutongoria wa bururi rimwe ni ndrona ni arahota gutetera Kenya muno na kume place handu hega koguo ni athiete agithondekaga ngwataniro yake na maburi mangi no horo wa nginya guthie na mbere gutetera Kenya na akauga maofici manene ni mabati guka guku Kenya riu ni ikinya inene muno eni na no wega nginya rugi mundu maigi ugima environment mara maturigiceirie gukorwo makimurikwo na njira nene muno makiria governors no maratuika mahuthirite indo kuhuthira tutige yani gatirire ati wira wao na ni wega totu na MCs muthenya wa umuthi ati no indo marahuthira kwanja thabari no guthie marathie no kumagara maraumagara na ndeto no umiona nginya karatathi-inĩ ka namba kage ndona the Saturday nako ona people day nayo ati thuthuria ũrekire expose Kenya tourist governors na kwatuika niumagara ria maumagarite narĩo no rikumakia nĩ mĩro mbia cia mũingĩ irahuthĩka na gũratuĩka ati ona kumagara kũmwe ri ti ati maraumagara nigetha mateithie Wanjiku ta ati amwe maraumagara nigetha meyake o enyewe mathondeke profile yao ni minyonyo indi aya no marorende to tondu makahire ni guthia karathira akiriguo riu ri ndikuiguaga hario kihoto tuthi tuterete andu atiriri Kenyans meterere mbura makiria expect more heavy rain guthanda na biu hatari nderu yawo Kenya ni meritwo makorwo magikirireria na makihotora gukorwo magieterera mbura eno irathire na iramomora miti ni gukorwo igithie na mbere tari muno akiambu ri kuri na thina muno makiria miti gukoma bara gukoma ruhonge rwa urathi wa nitokotea meteorological ni wacio marakorwo makiuga atiriri matongoretio ni director wao David Gikunga mbura ino ni gukorwo igigithie na mbere na uguo no wega tukire mundu murimi ni akiharie nigetha aubike indo mugunda kabisa niguo riu ni tondu chamo atwiro na gukiuraga uguo no nginya tutie mahinda arendo na ithuĩ tukahande niguo riu nie njokeria andu aria othe matwirorera ngatho na thengio ni undu wa kunjita haha nigetha twaranirie na andu aitu na ni undu uria ngwira andu aitu ni atiriri ona maundu maya mothe magithiaga na mbere ma siasa ri nie kire ngihoya atongoria kirima na andu akirima nyumba nini iciraga utuku na urumwe witu niguo hinya witu koguo reke tucire twi hamwe reke tucokanirire twi hamwe ke tutigatinde ona tukirora ati no wahetirie no tahetirie na ari othe mekumagara marori magukumia
na Ngai arorangira makinya mao na macoke nyumba me thayo. Thank you. Noga muno makiria tumana JM Karaja thini wa ikereka riri ni twainikiriria na nigetha tuthi thini wa kayo karuri tumureke maundu matiganite megi magoti maya marimi ma makorobia na maundu maingi matiganite gukana mbeca turathie kurahi. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811 *631#. Nitanagira nani DJ Kariz. Nani wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rua. Dire musemanio na ndira kinya tene. Dire musemanio na Ii no wende andu aria makurigiceirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja gigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angikwa muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 6. wona thina kiura ruga Kumutwarira ihwa kumuhe chocolate o mundu ena ruthiomi rwake. Ni mundu amenye mutumia wake akenaga ri. Tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angikorwo ni urenda kurugamia mucii waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga Maundu maya no igubangwo ambiriria hario na kiria nakio. Good we wibange.